akamenya ndeto icio nicio ikoretwo ciekuo ciatinda muthenya wa umuthi kumoira na ndiwe kiu iyo yotha kira kiragituma ati ituike so much amplified where niturari na gatundu kuria kiamuoria nitwari na nginya kuria I think it was Kariobangi kana mwiki ni Kariobangi there was also mwiki Kasarani you remember ndeto cia muthemba ucio ikoretwo ikirikuo na muthenya wa umuthi ni ngugeragia gwiciria muno ngirite ngageria gwiciria muno kiria kingituma kana kiria kiratuma ati gutuike no anduma ni kuri andu mangihota na mena urume na uhoti wa kurehe thogothogo makanitha-ini tondu kanitha-ini ri etagwo nyumba ya Ngai kanitha-ini ri andu ku niko mathia kuigwa kiugo kia Ngai kanitha-ini ri to an extent ni ati ni riuriro ni andu amwe wanyita ku niko mathia kumathia Ngai na kuigwa kiugo kia Ngai kanitha-ini so I was like who is this that has audacity ugwa ri tuthiete Iogwo tuthiete ati any other gathering there is no problem ndetiguo iriria gwathio kuria gwathio iharo-ini there is no problem gutire na thina ndetiguo but in churches kanitha-ini ati mundu ucio ndari na gwitigira ndari na horo ucio wa guoya ndari na guconoka ati no ambiririe kindu gitagwo bara kanitha-ini gutianga ciana na guthukangia indo and all that horo cio ni ungiete muno muthenya wa umuthi na ndeka conclusion yakwa ndakira ndauga atiriri mundu uria hiu wi no hoti wa gwika uguo no akorwo ni mundu uwi kanitha wega wanyita ni mundu ungikorwo oi kanitha wega na ni mundu hiu ungikorwo ui atiriri ati kou makanitha-ini hihi ri no korwo hihi Ngai ndathamakaga riu wanyita ni ingatirwo akorwo hihi ati ni mundu wina meciria macio na mentality yo kwaga kira kona atiriri kanitha-ini no ta kiothingi-ini kiria kingi kanitha-ini no ta kuria andu maruagira na makahuranira kuria kungi ni ta Mbaka na kuria kungi so he really does not care na ngirangite uguo ri ndaririkana atiriri thirikari ino iho muthi uyu ri kuria yatuikanirie na kigerera wega ri kwari ki kanitha-ini yatuikanirie kou wega na kigerera kuo ndigwiciria ngu ni makanitha manini muno etatuikanirie maybe there is something that it knows no anyita concerning now the today's church such that ndiri na kuguoyoha ona hanini tondu iguru ria maundu maria mangi mothe ona gukiaragio kana ciathire cia ikurukire ri thirikari ina kindu gitagwo intelligence njiganu ya kumenya kuria ngwe cingiumira abangi and all that ikoragwo uyu maundu macio mothe uwe inajua so uhoro ucio ndakira ndeuria atiri uguthie nginya ri and who stands now to benefit tukuona nginya ri ati nyumba cia Ngai igitharario na njira iyo magongona magitharario na njira iyo tondu it is a trend ni kaundu riu gatikara kareformu kamutugo riu kareformu kamutugo karathie na mbere andu matari na guoya andu matari na gwitigira andu mataramaka andu matari na guconokera so kiuria giakwa ngakirangeuria atiriri who stands to benefit thogothogo ni no yothe na tondu gutiri undu wikagwo ro uguo hatari na kumenya maimirira megukorwo me mariku na makunde nie ndirebanga uguo guteithika atia tondu no nginya muico ndungiuga ati ndabanga uguo nigetha nyone uru acha ubangaga mathina macio maundu macio moru mothe nigetha we ugateithika ugunike riu no horo ucio na riu tondu ni undu turona ureyumiria uthiete na mbere ri na ni kamutugo ni ta kamutindo ri ati ni hari either a certain group itaretigira ihoero na nyumba ya Ngai itaramakio ni maguta tondu kanitha-ini ucio ni kurari na athinjeri a Ngai maitiriirio maguta ngitiguo kanitha-ini ucio urari na etikia urari na ciana na atongoria kana andu aria angi marakiri kou my question is uyu utaramakio nginya ni magutari
uyu utaretigira nginya hihi undu uria ungi muma na thutha ri no uyu utaretigira ati riri ni ihoero ri na Ngai ni kwathamakaga ri na Ngai no amukinyukirie ikinya ri no ucio ni uguo niguo ndirakira ngeyuria no ririkane ati riria kuma tene riria kwanagia na thogothogo na gukunja andu moragira kanitha-ini ati mwe kanitha-ini mutingihutio hiko ciothe kwanagia na haro very true watuika ati ni kwagia miyuro na ki anga ni gwekwo atia gwi kundu andu matharikirwo othe nginya bara iria cianagia bururi uyu andu moragira kanitha-ini. There has to be someone who has total disrespect ya kanitha mundu taramaka na no koi mundu ucio riwa na akinyete handu ni antichrist ni muhoi wa antichrist kana ni mundu utetikitie ti mo kristiano ti mundu wetikitie Ngai tondu ndigwiciria mundu ena thamiri ena ungai thiini wake no ahote gutwarithia maundu ta macio na mbere. So my question kiuria kira ndatinda ngiurio muthi na ndireyuririe nginya muthenya wa ira who stands to benefit? That's the question. Alafu tondu ino ni ta trend ri is it ne mundu ri ukinyite handu he has total disregard ya ihoero na maguta na Ngai uria mutura muoyo ndari na bata na ciana ndari na ndari na bata na maithori na kiriro icio ciothe itiramumakia tondu it is a trend. It is a trend. Ni kamutuaru gethecereire ho na ni kaundu. And the other question ngukira ngeyuria umuthi ri kwagirwo guku kwa bata gwa kanithari kwahota gukorwo o ithu athinjiri Ngai na ashirika ni tu contributete ni ithu tura invite undu ucio ni tu contributete either through ciiko citu tureka thaa ici kana twekire hindi iyo engi hagakinya handu ati acoceri na andu aya mareka ciiko ici makona atiri aya makoragwo mahana ou this is who they are. They are not believers anymore ona otia thinjiri Ngai abi gukorwo ati ni ithue twigite hau nikio kanitha iragirwo gitio githemba kiu tondu these are some of the things that you'll ever see ndukazikua maundu ta ma muthigiti-ini cia ndungiigua kigua iundu cia muthemba ta ucio and in fact ndokarora even in those mithigiti gutihuragwo ciaca ona riria twanona ona aria manathie kuo uthiaga ukamona mekira kanju makahoya makoima ona matiaragia nginya premises-ini na nikio ekira ndori ati tokorwo o ithue ni ithue tu invitete maundu maya tondu ni twaheire ateti platform thiini wa makanitha guka kuhurira ciaca ku na kurumanira kou nikio kanitha riu wagirwo gitio nginya hau na nikio athugudi na kia maundu maya mataramaka tokorwo ni ithue tondu kwiragwo atiriri cha mwenzio kikinyolewa chako tia maji tondu ateti matigwitiga guthie makanitha-ini na the other thing ni atiriri ni twamaheire platform toko platform ino riu twamaheire na tugitikiria marumanagire nginya kigongona-ini nikio gitumite kanitha wagirwo gitio githemba kiu nikio kuraikio teargas nyumba-ini ya Ngai toko nikio kurahurwo live bullet nyumba-ini ya Ngai It's a question now to ponder. Mundu akonaga ikira no kiothiki. Ni atigire tondu ni aramenya maundu maria angitikirio kwariria ku no ta maria ngithie kirabu-ini ari. Kanarie kiharo-ini. No mwa kwariria hau. Na gutie mundu ukumuria gutie mundu ukumuoya accountable. Ya maundu maria akugira kanitha-ini na maria ngiugira kiharo na maria ngithie kugira nginya kirabu. Maybe ni hinda riega ona kanitha onayo. Yambiriria riu kwiyuria ciuria ici. Tondu kanitha ni hakinyira handu igitikiria kurumanagirwo kou andu maragio ria mekwenda mahenanagirio ro kanitha-ini oro icio nio moyaga mbeca cia mahaki cia teti aya
Wera kuona na ngikondera kurehera mbeca ri ndiroka ngakureha ciringi 500,000 kana milioni 1 ri ndunginjira ndikauge uria ndirenda kuga no ni kwenda rukwira ona aciari atiriri we mwaigua muteti ndi aroka ri tigai guthie tiga ira ciana cikaremo mucie ambia watoto wakae nyumbani waambie wakae nyumbani because you never know you don't know what is going to happen ira ciana cikare mucie mwana ndangihota kuhandå tia ngasi å we å ngä hota mahå make tia custom rä koguo reke njuge atä rä rä hakwa ndä å rä tie ciå ria nyingä må no na ngakira ngä å ria kana thä na å yå nä thä na witå ithuä tå thondekete wa intolerance rä u irathi it is called political intolerance no rä u nä kurå te gathiä nginya makanitha-inä atä because we are not on the same wavelength I can do å rä a wothe ingĩenda na å rä a wothe ingĩhotithio na harĩa hothe ngĩtuĩka atĩ nĩ ngũwĩkĩra koguo nokorwo no kanitha-inĩ icio rĩ nĩ ngũ-organize gunzi ciakwa nĩ ngũbanga na thigari nĩ tũgũka na nĩ tũkũburuga kĩũria gĩakwa nginya hau rĩu twakinya rĩ kana nginya hau tũkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũyũ tũngĩũtatua na njĩra ĩrĩkũ now that goes back to the church tondu wathikiriria ngwataniro ya makanitha marauga atiriri ithuĩ tũkwenda apology but until when marietagĩrĩra gũkahanĩka ũndũ ciana ikahũrwo na teargas atumia na andũ aya nini magoka makahũrwo na teargas makiunĩkangaga magacoka conference ĩrĩa mangĩka nĩ ya kuga tũrenda apology handũ ha moke moria what is the way forward